No thiku inya citigarite mbere ya ngwatanĩro ya Azimio ĩtabanie mũrũrũngano mũnene wa kũng'ethera thirikari gũkũ Nairobi, na rĩu wagagu na ciũria nyingĩ gatagatĩ ka akenya irathiĩ ikĩyumĩragia. Serikali tunaendesha. No President William Ruto nĩũrĩtie akenya kwaga kuinainio nĩ mikana ya Azimio, akiuga atĩ bũrũri wa Kenya utongoragio nĩ watho na gutiri mũndũ wĩ iguru rĩa watho ũcio. Kama sisi wote jameni tunakubali sheria, tunaamini katiba, tunaamini vitengo ile imetengenezwa na katiba, lakini mtu mmoja anasema yeye haamini sheria, haamini katiba, ati yako na sheria yake, yeye anatengeneza peke yake, ile anataka ndio inakuwa sheria ya Kenya. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria kuma kaunti ya Trans Nzoia, President augĩte atĩ Raila nĩ akoretwo agĩthagathagia bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 50 na atĩ rĩu ciaigana nĩ ciaigana. We are shortly going to tell him enough is enough. You cannot continue for 50 years to blackmail the nation, to cause mayhem, to sell fear. Mukana ũyũ wa president ũkĩterere mirurungano ĩrĩa ĩranjĩrĩria gũtabanio icigo itiganĩte cia bũrũri ĩrathiĩ kĩnyitaga thing'a, na president augĩte atĩ ona angĩkorwo gatiba nĩ ĩheanĩte rũtha rwa mirurungano gũtabanio, nĩ nginyagia Raila angĩonania ũrĩa abangĩte gũtabania mirurungano no hatarĩ na kwagagia akenya. Aketi chini na polisi wakubaliane hiyo maandamano itakuwa ya amani kwa njia gani. Asije akaharibu mali ya watu, asije akaharibu amani Kenya, asije akamwaga damu tena vile amezoea. Atongoria angĩ arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũcio nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua hamwe na minista mũnene Musalia Mudavadi, arĩa magathĩrĩirie atongoria a mũng'ethanĩro arĩa metĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na thirikari ithenya-inĩ rĩa gwĩkuruhania na mirurungano. Bwana mkubwa, wewe ulipanga mapinduzi ya serikali ya Kenya, Wakenya wengi wakapoteza maisha yao, damu ikamwagika Kenya. Wewe umepanga kwa miaka 40 mambo ya maandamano. You cannot be walking around telling people you want somebody to observe the rule of law and you yourself are so blatantly breaking the rule of law and giving a fictitious declaration which has no basis and has no legal notice. Get up, stand up. Raila augĩte nĩ nginyagia angĩng'ethera thirikari thutha wa maũndũ matatũ marĩa orĩtie thirikari ĩhingie no ĩkĩaga kũhingia, hamwe na mwarĩ nĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, kũhingũra mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkire gũtara kura cia gĩthurano kĩnene na gũkuruhania anyiti itemi othe harĩ mũtaratara wa kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Siku alikuwa anasaidia Uhuru Kenyatta akiwa mshauri yake, unga ilikuwa 250. Hakufanya maandamano, hakuambia Uhuru ateremushe. Saa hii tumeteremusha imefika 175, anataka ati kufanya maandamano. Tumwambie bwana Raila, bwana please, tupatie heshima kidogo, hata sisi ni wa Kenya. Hadina Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gũthiri.